Iguoko gwaku Ngai kwĩhinya ũgĩtũra ihanĩrĩirie na gĩkuũ ũgagĩtũtũrio harĩwe tondũ ũguo noguo ithuĩ twendete ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ athiĩte nakũ ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ akĩrĩ ha amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Gũkũ nĩ thaa 2:04 bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ mathaa ma rũcinĩ. Ndagweta mathaa nĩ tondũ wa andũ arĩa makoragwo na kũrĩa diaspora kĩjumla, Gulf kĩjumla, nĩ tondũ tugaga Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ muuma andũ. Mathaa matitwaranaga ũndũ ũmwe na maũndũ macio mothe mekĩkaga nĩgetha andũ makamenyaga nĩ kũrĩ Ngai. Kwĩraga atũmaga kure, agatũma kware, atũmaga kũhũtwo, atũmaga kũhũnwo, atũmaga kũgĩe bũthi, na no atũmaga kũgĩe ng'aragu, atũmaga gũkuo na nĩ atũmaga gũtũrwo muoyo, atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maĩ ihiga-inĩ, ciana ciake cikanyua, cikanĩrĩra cikenete nĩ gũkena nĩ tondũ wa kũnyotoka. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũshare ũgatũraikĩra, Ngai witũ akũrathime mũno. Na we ũtaraikĩte kana ũgatũsubscribe-ĩra, tũsubscribe-ĩre rĩu nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrehaga ũtonga na no twende onawe ũrathimwo hamwe na arĩa mekĩte ũguo. O mũthenya nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, ageni tũwaine nao, ageni tũtowaine nao, na nĩkĩo ngwĩraga ũkahũrĩra thimũ ũgĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda ũkakwaria haha nĩgetha tũũheane, twaranĩrie niĩ nawe mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, nĩ ũndũ wa kũheana ũhoro ũyũ mwega, ngwĩraga ũkahũrĩra thimũ na nĩkĩo tũheanaga namba itũ ya thimũ hau thĩ. Na nĩ ngũrehagĩra ageni arĩa tumĩte nao kũnene, arĩa tũrĩte nao mathĩna, arĩa manatũnyitĩrĩra industry-inĩ ya ũini, ya kĩhunjio, ya ũmemerekia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa, tũtioine mĩaka mĩingĩ, nĩ mĩaka mĩnini mũno, kĩndũ ta mĩaka 30, tondũ mĩaka ya 94, 95 na kũu 96 no twacemanagia nake kũrĩa Ribarori mĩhiũkĩre-inĩ, mũini wa nyĩmbo, mũhũrani na mũhunjia. Nĩ ngwendaga kũgeithie akwĩre marĩtwa make nĩgetha ũmũmenye. Kuma hau nĩ ningũkuonera tũgwĩka mũrũio witũ uyo ha. Karibu sana. Asante sana Simon. Niĩ ngenete kambũri. Niĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ manjĩte Simon? Nĩ ũndũ wa mũrũ wa maitũ ũrĩa wĩtagwo Simon? Ngwĩciria nĩ ũndũ wa nĩ tũrĩanaga. Niĩ rĩmwe ndĩroragĩra Simon K ngeciria nĩwe. Nĩkĩ my brother kĩrĩa kĩnini. No nake andũ nĩ mamwĩtaga kambũri. Ũcio no ũrĩhio thirĩ wake. Ona ndanarĩhio. Onake nĩ etagwo kambũri. Okay. Na agĩtĩka. Na wega kũhana na akomumĩte ndemwe. Tumĩte ndemwe ng'a. Mwe kwa gatũrũka rwa kĩburu tithiragwo nĩ mũng'ong'oto. Nĩ mũng'ong'oto. Mũng'ong'oto wanyu nĩ wamũhananirie. Nĩ watũhananirie. Karibu sana. Thengio mũno. Ngai akũrathime. Amen. Wa mbere nĩ ũndũ wa gũka na kũiga ithaa na heho ĩyo na rũcinĩ rũu. Nĩ njĩra andũ ndarutire wĩra nyandĩkĩtwo mĩaka 13. Mĩaka 13. Na mĩaka ĩyo ndacereirwo maita matatũ, koguo o mĩaka ĩna rita rĩmwe. Rita rĩmwe. Na rĩrĩa ndacereirwo mũno kwarĩ ndagĩka 15. Na ndathiĩte na nyuki ngaga ngari ngarara ngĩgiĩka ngĩrara njĩra, rĩu ndakinya wabici ndera mũnene wakwa njĩrire pole sana. Thiĩ ũrute wĩra. Rĩu koguo kĩndũ kĩu gĩtagwo gũcererwo rĩ. Tũtioaine na tũtirĩ ndũgũ. Na mũtirĩ ndũgũ. Na tondũ ũngĩcererwo kwanza rũcinĩ wathũkia mũthenya mũgima, maũndũ marĩa mothe ũkũbangĩte maharagane. Wakerĩ nĩ thũire mũno njĩre mũndũ nĩ ngũka thaa ici acokie anjeterere, tondũ kwĩna ũndũ ũngĩ angĩkire. Na makĩria matukũ maitũ tondũ gwĩ thimũ rĩ. Kota angĩhũrĩra mũndũ mũrenda kwama. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu kwanja tũmũngũrio nĩ tũrumunagia mũndũ wĩ haĩ niĩ ũhandũ ranyona na hĩndĩ ĩyo. Arĩ o ũrĩrĩ. Ndarĩ arokĩra hĩndĩ ĩmwe njĩrĩgĩte kuma Thĩka mũtumia akahũrĩrwo ndiũ no amũhũragĩra akamwĩra ĩ niĩ ha mũthaiga na hĩndĩ ĩyo twĩ Thĩka. Ngĩmũrora kĩũga na maheni marĩa henania
Onake agiconoka. Ngĩigua ta ingĩmũmeria iganĩre nda. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩ twakinya Junja rĩ ngari ĩkĩnyitwo nĩ borithi. Ningĩ tũgĩikario hau. Akahũrĩrwo. Inyuĩ hangĩhũra kona. Rĩu nĩ mũndũ mũgima rĩ ndũmwĩre wĩ haha ehe mĩhang'o. Nĩ akoreka tũmaũndũ twĩrĩ. Tondũ mũndũ aikarĩte andũ ta ũndũ areka rĩ nĩ aboekaga mũno. Rĩu rĩ mũthikĩria ndakũgeithia mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Macharia. Kana Steven. Andũ aingĩ ũini nĩ manjũĩ ndambararia moko. Nĩruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũrĩa rwamenyekire mũno. Mĩaka ya 92, 93, 94. Na andũ arĩa manjũĩ ũmemerekia-inĩ aingĩ mũno manjũĩ Mũhunjie Mũhuicoro. Nĩ ũndũ wa tabarĩra ndeka thĩinĩ wa redio ĩmwe ya gũkũ gwitũ. Arĩa nao manjũĩ na gũkũ nja amwe manjũĩ Mwonjoria. Arĩa angĩ manjũĩ Mũhunjia. Arĩa angĩ manjũĩ Mũtarani. Nĩguo. Maũndũ macio mothe nĩ njĩkaga. Rĩu o mũndũ kũringanaga na ũrĩa tũcamanĩtie ngĩka. Nĩguo. Andũ angĩ ũngĩmera ndĩmũhunjia makwĩra hapana. Nĩ ũhoro wa. Akĩrĩ kũrĩ andũ manjũĩ ta mũtwarithia wa tegithi. Tondũ nĩ nguanĩte na tegithi harĩa Westlands. Na thungu maoka tukaria amwe manjuragia what are your credentials ngamera I'm a taxi driver makanjira hapana uri uronekana uyu maundu eri kuri undu ungi tiga uyu ureka niguo na no Ngai moga ni gukihe maundu macio mothe tondu actually gutire mundu umbitwe kage kaundu kamwe peke yake rimwe ni uguta witu tumaga mundu atindirire kaundu kamwe na akogatirarehe kindu gatinda hau na ndurahota kwigarura tondu riu we wi riu ni ri wira wakwa no kurima ngwaci yo na ciari ni igunyo na kwara wagatindago hau ati uri maga ngwaci kwina maundu maingi nginya ria ukaga kimera kia ngwaci Mũhunjie wakwa anjiria ati we ri ni echallenge yani agethuki ugo akiuria niki kingi gitigaru thiini wakwa ingika kindeithia otherwise ndego wikora Mũhunjie angikwira muthikiriria karifo ha ni undu waku no watumadirikane kundu kunene muno watumadirikane kundu kunene ndoga twenyo tumiaka tunita 30 ura ndaririkana riri mundu atheka karigo ka miaka 30 tondu miaka ya 94 na 95 ri ni to miaka 30 irathi ndaririkana riri ndaririkana haria twathiaga gucemania na haria twekagirira kaseti haria ha Kamau Electronics ha Bigi uguo ndacoka ndaririkana uhiki wa Ria Riria tondu ndaririkana ni mwarugamirire uhiki wake ari murata wakwa muno ndirakiririkana ari murata waku muno ndacoka ndaririkana riu gitirifu kia rwimbo rwa by the way ni ndambararia moko makwa ndagoca ritwa riaku mbere ya ndurire ciothe cia thino niguo cigwe wega na utugi waku uri ukinyagiria andu aku ni ndakugoca ni tondu we uri mwega ni ndakugoca Mwathani tondu niwe munyumbi uteithagia ngoro yakwa hindi iria gwetereire ona andu mandiganĩire ũkoragwo mwena niĩ nĩ ndakugoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega muthuri ũyũ nĩwe wandĩkĩte rwĩmbo rũu kũrwandĩka ndũĩ tũinaga nyĩmbo na tũtimenyaga nĩ cia na kũrũpromote na njĩra nene mũno na he handũ itanaigua wagweta na kũrwendia he handũ itanagweta hĩndĩ ĩyo ũkĩina rwĩmbo rũu rĩ ngwĩciria warutaga wĩra bengi ndarĩ bengi na ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩhagwo wega I know hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩririkana no gĩtagatĩ-inĩ gĩa kũrĩhwo wega rĩ ndarĩ na thĩna wahuhaga mĩrũri na kuo ngĩruta rwĩmbo rũu rĩ ti gũtunga ndatungire nĩ wĩira wakwa ndaheanaga harĩa ndarĩ na ndirikana hĩndĩ ĩyo ndakorirwo ndwari cinyumĩte thutha imwe nĩ cia gwakwa mũtumia wakwa iria ingĩ nĩ cia andũ aitũ a maitũ aũ yani gũkahana tarĩ ta gwakwa rĩ kuo mĩrimũ yũkaga kũgererio kana no ĩhote kũhota andũ na kuo ngekora kĩrĩa ndathũkũmaga hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩrabatara hita maita 5 kana 10 makĩrĩa ũrathũkũma nĩgetha hote kũhũrana na budget ya ndarĩ nayo na hamwe noguo rĩ he mwana wa maitũ ndarĩhagĩra secondary by then
riu ngikora handu muturire no akwama andu aria othe ndeciragia mangindeithia ri ndathie kurio kiundu kiria kwirwo ri ukerira ukugirite ki he mundu mwambari citu hindi yo ari na wira munene muno wathukumaga 100,000 ngithie ngimwira anjethere 5,000 ni ndimucokeria akinjuria kari biacara rathie kuiga ngithie ngiuragia atiriri wira ucio wake thukuma 100,000 ri wigitwo na 5,000 ngigwa ngoro yakwa ngithie kuri ngimwarire ndirenda gundeithia na taitwi tondu ndi bengi ri njoerwo ni ri rutinagio mushara-ini ndarikia ri ningagucokeria akinjira ndirenda mugunda wake wendio na no wicirie uguo riu koguo ri ngikira uguo hindi imwe ni ndirikana kwari muthenya wa kiumia thaa 8 ndire na gia kuria ndire na gia kuroka guthie wira na hindi yo ndari ha kingori kuma ria ndaikaraga nginya ria ndarutaga wira na ndathia maguru ni kuremwo ni kuri ha kingori ndatara andu aria mangindeithia na aria ndirecia me hakuhi na nie na aria manjira ri nikio ndaugire riria andu mandiganiirie we no koragwo hamwe nani ni horo wa ma na rwimbo ru ndarurutari ni rwakururirie ta mwaka na nuthu rutoikaine I know nginya aria ndathi gutwarira nduka-ini mundu akamikia na kuu riria ngoka kurora ri ikarutwo handu iri na rukungu hura guo na riria ndonia rurathie ri ngithie ngikira gwakwa na ngiuga ndikurwendia na horo rwimbo ndariganirwo na ni ndate na wira ucio wothe ndaruta na mbia icio cia kurekondi kwanja ciari cia gukomba thutha wa ta mwaka umwe ri ngiambiriria guciaria andu makiambiria kunjatha thika atwari makinjinuraga warutire rwimbo kiga nyumba urugi uri hindi yo ndamatwaragira ri matiendaga matieciragia no urugi uri matieciragia no ndugendie hindi yo no riu ri ne kunjinurira maranjinurira muri ukwenda cigana thio ndehera 50 thio ndehera 100 uguo na thutha wa matuko matari maingi ringi kora ni nyendetie kaseti 30 na muturire ukihatuka ni horo wa ma riu kuge icio ndairire ati riria andu mandiganiirie ukoragwo hamwe nani na ikegwa ta andu aria anateithia ta Ibrahimu akiheo mwana Daudi weru-ini maundu macio mothe na undu wa maigania ni atiriri ni ndathondeka master yakwa ri rwimbo ru ndarwikirite namba 4 part B ya kaseti aria mekurikana kaseti no muthuri ugwitwo Kamau Ngai aromurathima agithondekera master ya rukinyeirie akinjira macaria rwimbo ruru ni rukwendia kaseti ino reke tugoronie turwikire mbere ngiamba kumukararia no akinjira njitikia tu na muthenya umwe ni goka kunjokeria ngatho na ngikimwitikia na ngikirwikira mbere na ona rwakwa mame akio rwakwa mire haria rwokiriire uguo nginya umuthi ndakwira ndiguciria ya handu makanitha-ini uguo rukainwo njikarite haria ona matimenyanirie mwena na nikainithania hamwe nao ngauga mwathani orogoco amen na ndirikana muthuri wetagwo Kimani wa Toma hindi mwende ndakumwenderia rwimbo ru arwendagie ni production ni urenjirire ndina mbia no ndikugura na hindi to ndai na thina ngigwa uru muno akinjira ndikugura wekiririria ruru rwimbo ukarukora utwikanitie irima mikuru na ngongo tagetikia na ni niguo ndarwendeirie njaruo karijini ngirwenderia nginya athungu maugage there is something in this song I don't understand no wenyenderia tu ngathikagiriria ngenjoy riu thu ucio ndonie Kimani ni anjikire wega muno ona ko hindi yo ndai na thire ndaiguire riu ri ndaranjira wega nitakwira mundu wirugio-ini ukihia wekiririria tu mwaki ni ukuhora hindi yo ri karahu heangi hindi yo haria ndi ndoria na ikondo na igana rimwe tu nari nyana gya kunjokia thika na kindu ingigura nari kamutu ni horo wa ma hindi yo ri hindi yo niguo Kimani endi rwimbo rwetagwo muthini wa Ngai na rwaragirwo rini production ni ndirakiririkana rwekiragwo kaseti 200 ciaikaha mundu akagwa na katoni ugo ndugatumure kesha niguo utianga akoimagara njirie ndina mbia no rudi kugura hindi yo niguo endia ng'ondu ciake irugarwo koguo na tubia wega akinjira kiriria ru ni rugaguteithia na ni ukandirikana Ngai aromurathima ni tondu oguo anjikire amen maundu mangi ni mega muno
na challenges ingimwe ni njega tondu ona he mandu kamauga kuona thina gutumaga mundu ohige wohiga ugekindira naguo wikindiru ugatuma wihokekwo tondu gukorwo rwimbo ru Kimani ni akwirire ni rugathie ngongo na ngongo kaitha ici rwiku rĩu ndimenya kũrĩa rwakinyire nginya kĩrabu tũkakora arĩu na ngirathi na mandi wakana Ngai orogoco nginya ruraya gutiri kanitha ndigwiciria kanitha thiini wa thi gwi kanitha ingithomwo ithire rwimbo ru rutari rwine no ũkorwo gũtirĩ agĩkũyũ no ũkorwo gũtirĩ agĩkũyũ ndakwĩra ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ona ndirakĩririkana gakaba ga kaseti ĩyo karĩ ka black and white ka yellow ndirakĩririkana wega mũno wĩna history ndirakĩririkana wega mũno karĩ ka black and white ka yellow ĩni ndirakĩririkana wega mũno Ngai aroririkana Kimani Thomas harĩa arĩ na nĩ tũrahoera mũthuri ũcio mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera andũ acio nĩ marĩ na ũgĩ mũingĩ mũno wa gũthoma nginya rwĩmbo ta rũu makamenya nĩ rũkendia na kaingĩ nyĩmbo iria ihitaga ikoragwo ciaikagio side B okorwo nĩ rwa mũico side B rĩu kĩrĩa we mũini kĩrĩa wendete rĩ tikĩo mũthikĩrĩria ndete na mũndũ ũcio ũragũthikĩrĩria ũrakwĩra ũguo rĩ rĩu araruga ta mũthikĩrĩria ndiye harĩ rũrĩa rũranjaka na ngeciarwo nĩ ruo andũ mangĩenda na rĩu ũrĩa mũthikĩrĩria rĩ athiaga agethurĩra akaga niĩ rwĩmbo rũrĩa rũranjaka kacetinĩ nĩ rũru rĩngĩ rwĩ na kũu thutha hakuhĩ mũico tondũ werĩ rwokire oro ũguo ngwĩciria rĩmwe ndwarwĩkĩrĩire manani ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ na history ya rwĩmbo rwake atungire atĩ ecirĩtie atĩa atĩ ecirĩtie ũrĩa rũgũthiĩ ũkoragwo na rĩngĩ nĩ kũrĩ rwĩmbo na ũkoraga wandĩka na thikũ ithatũ kũrĩ wandĩkaga hau na gagathira no kariganĩrwo ta rĩu niĩ ndakirwo ndeciria ũrĩa ndĩragera rĩngĩ andĩka rũgĩthira kĩrũiga hau ngĩambĩrĩria kũrũina na ndeto icio igĩthira na ndiatungaga nĩ ũndũ wa andũ aca warĩ wĩira wakwa rĩu ũndũ ũrĩa wamagania nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa rwokire kũhitire nĩ hĩndĩ ya clashes rĩrĩa rĩu andũ marĩ na mathĩna nĩ ũndũ wa moro na kĩ rĩu makĩrũina rĩ nake araina nĩ wĩira wake rĩrĩa andũ mandiganĩirie tondũ araina rwĩho rwĩmbo rũu rĩu nĩ ta rwakwa niĩ rweraga rũgĩũka rumĩrĩtie atĩrĩrĩ ngũrie watigire wĩra bengi nĩkĩ njũrie ũguo tu direct tondũ rĩrĩ ona kĩambĩrĩria rĩ kĩambĩrĩria niĩ ngoro-inĩ yakwa ndiarĩrie kuo aca tondũ nĩ ndemenyete kuma ndĩ o thukuru atĩ wĩra wakwa ũrĩa mwathani anjĩtĩire nĩ kĩhunjio-inĩ na ona rĩrĩa ndarĩkirie thukuru harĩa ndakinyire kĩgeranio kĩa mũico rĩ nderire mwathani mĩeri 6 kuma rĩu ona ingĩona wĩra State House ndikũruta ngwamba gũthiĩ kĩhunjio thutha wa mĩeri ĩyo 6 rĩ nĩguo ngathiĩ wĩra na wĩra ũcio ngathiĩ rĩ ndikwenda gũkaruta makĩria ma mĩaka 5 na ndĩrenda gũthiĩ kũruta nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mũhunjia wothe weyũĩ rĩ twekagĩra thuti na tai ndirakĩririkana rĩu ngĩra mwathani rĩu nĩgetha thiĩ ngũre tũthuti tũigana ũna na tũtai na tũcati ndarũgama kwĩra andũ ũhoro waku ũrĩa wĩ mwega na wĩ Ngai mũnene rĩ mandora ũrĩa hana rĩ makona ũhoro ũcio nĩ wama na thutha wa mĩeri 6 rĩ ngĩhoya na ngĩheo wĩra na tũthuti ngĩtũgĩa we nĩ ũkũnyona ndĩrakĩririkana wega mũno thuti shati ndĩrakĩririkana ogithi na kũhota kĩratũ ĩndĩ mũndũ ngĩra bengi manager wakwa akanjũria where are you going kaĩ kwĩ no hiki nĩguo ndoka wĩra yau ti Ngai nĩ tondũ ũrĩa ndehumbaga mĩaka 5 yathira rĩ ngĩkorwo ndagĩa na family nĩngũririkana wega ndauga nĩngũtiga wĩra ngorio ũgũtiga wĩra tũrĩage kĩ rĩu kwoguo rĩ ngĩruta wĩra mĩaka 13 thutha wa mĩaka ĩno 5 kĩrĩa gĩothe ndekire haha mĩaka ĩyo ĩngĩ 8 rĩ ndingĩkwĩra gĩekire atana gĩathire kũ nĩguo ndĩakwa ndarĩ na mathĩna makĩtie mĩaki na finally rĩrĩa ndatigire wĩra rĩ ngĩoya ihinda rĩa gũthiĩ kũhoya ndehingire thikũ 28 ndiko ndĩgwĩtagwo Kataloni nĩgetha mwathani anyonie kuma haha rĩ ngũrora nako thutha wa thikũ 28 rĩ anjĩrire statement ĩmwe tu kĩrĩa gĩothe wekire wĩ bengi nĩ ngũnina
nigetha ria ngakurathima na ngwambario akamenya ti githomo na tikio giaku ni kirathimo giakwa kuma gutukiambaniriria na handu ha miaka 8 gutire kiu ndeka ika faulu cio ciathire igwite ithirite hindi yo mothani yanjira uguo ri ndina nduka ari Nduruma Road ndirakirikana wega na nduka yo ri ndakaga tukakega andu moka kura design ucio wa kanduka ciao ndacoka ruboro ya ndaina ruo ndaru promote na ndahuthirire 600 na ndiraria uhoro wa 99 yes 98 99 yes ndaru promote ginya na TV na ke na ndaka tukakega riu hindi yo niguo nderwo kega thwe kiro ibengire nengo nina miaka yo ri ngiuma bengire ni ndahirwo handshake ya 1.2 million miaka yo no ndenda gukwira ngini na mwaka ungi umwe iriri ona account ndiarikira ndo ndaregera muko ta njogo karanga witigire mwathani auga ni agwika undu nigetha ciugo ihinge na ndena haraka ahinyaga haha wakaya muno wicirie ati rukinyete muico akongerera ruo agoka haha kahinya kingi ciothe igathira ngikinya handu ngimuria mwathani niki utigitie kunina nguteithie tunine na ihenya nigetha muturire nigetha riu ukione riu ngiambiririe kwambata ndathire miaka 8 uthiaga thi kiria giothe weka noguo reka wi ukaremwo ri ndoka ndatara kamburie kioguo ri athia gatobora thukuma milioni nie ndathie ho nginya kiria ndaikiana ya ukomba igathira gatigwo na thina mwingi ukira ndirae naguo nginya ria mwathani akauga hindi ni yathira riu ndoka nigetha nyambirie ukwambararia yes na ndaki no cigo cio wambiririe na ciatiriri ni Ngai urehage nduma no urehage utheri uria Isaia ugire thini wa Isaia 45 ngucia muhari wa 6 kana wa 7 hau ati ni Ngai urehage utheri na ni nie thondekaga nduma yes na githomo-ine kuria tukoragwo ri tuturite twiritwo horo wa Ngai mwega wekaga maundu mega na mautugi na makurathima na make tutire tuonio mwena uyu ungi face ino ige yake wa Ngai uyu urehage nduma yes no mwini wa rwimbo mwaugire atiriri ni wigocithagia ugika uru no geka wega yes no hindi no areka uru ri tutiendaga kurora niki aracaria niki tondu maundu maria mothe Ngai areka muturire-ine witu ri muoroto wake na thina wake ri tikiria tukugia nakio ni kiria tugutuika akirehe ndume no ri thina tikiria wi ukugia nakio ni kiria ugutuika agikurehera kirathimo ri thina wake ti uri ukuya na majumba na makari manene na mbia nyingi ni kiria ugutuika aikoki ugutuika gitikumugocithia na gitigutumuagagire na matie ngwataniro ri ono gya na mamilioni ma mbia ri ni matuhu na nikio urona arari horo wa Ayubu akoria atiriri ni wonete mundu mukinyaniru maundu-ine mothe no ngitara utonga wa Ayubu ndi warerwo uguo ri ti andu ingi makinyetie ona riu umuthi Kenya ino tondu ngitara hindi yo mundu watuikaga ena ngamira ri ngamira ngiri imwe ya ngamira hindi yo ri ni ta mundu wina maturera na ndigiri cia migoma 3,000 tambiria gutara turere mwe ni ambia cigana milioni 8 kana 10 yes ena 1,000 icio ni mbia cigana cio ni mbeca nyingi cia ngamira ukandigiri mundu wina ndigiri ni ta mundu wina ka pick up kana kiria gathirithiri ga utoragira andu indo thoko 3,000 ena 3,000 ona go kahe 4,000 maita 3,000 icio ni mbia cigana ena ng'ombe cia kurima ena ng'ondu cia maguoya no asapura kura mathondekagirwo mirigiti na mafuta yes na waigua kirekano ekiuga ati no wari mundu ria mutongu muno mwena wa irathiro yes mundu cia gitonga kigana ati ari mundu wari na indo no ena indo cio ciothe ri ni ahotaga kurutira ciana ciake igongona o mwana ni ari na mathaa na Ngai nginya Ngai akarutira ngoma Wira na kuguo thina wa Ayubu ri ndwaumire kwihia tondu ithuĩ tuona thina wiragwo thiwirire caria kuria wihitie waumire kwaga kwihia nginya Ngai akauga atire nuonete mundu mukinyaniru maundu-ini make mothe gukigia na reke ndiciite njuku-ini quotes yes
aracukwo na handu ataramenya ni Ngai na ngoma. Yes. Na hetha mabandiko baya kindu kimwe kimakaiya atiri ni uria honoki amwe mataranagiria na Ngai na ngoma ni maranagiria na thi mucamanio wake. Obvious. Na ninyona ari mwecira no urito he matuini tondu riri aikoni na tutikwania turi ahonoku ri na Ngai na ngoma ni maranagiria ri no tutwirwo muno riu ithuiri tukirite ngoma naki ngwiciria ndi twa advance kumukira ngoma ni arona riu ni amajo aikoro andu ahonoku matingianiria na nie na ngiro marugo mahonoketie ni turathie tuka discuss ya yufu na ngaheo kibarua no akarari uguo ndakwira ithio ni na indo icio agathie na agacoka Ngai akarugamia mucemanio tondu ngoma ni ingira yani na kaburi to camania na haha ni undu wa kaundu kaigana uguo ni ndegie ndikamoriria nginya gukua ugakuo thie ku riu nguga atiriri maundu maria mothe Ngai arekagiria moke muturire-ini witu ri gitumi giake gia kumarekereria ti kiria tukugia nakio kana uteithio tuguteithika ni kiria tugutuika hiyo ni message njega muno uteithio uria tuguteithika ri ugacagira no gatuika mwega na wa bata twatuika kiria Ngai arenda tutuike na koguo mundu othe otuika kiria Ngai arenda tuike ri ugerete nduma-ini ri ikoragwo iri ya bata muno hecigo ciandikirwo ni koheru thiini wa koherethi ithatu emandiko twa magate undu na ihinda ria guo na kimera na ki ungithie mwari wa kenda na wa 10 ri ya githungu yugaga atiriri ati tutingihota kumenya maundu maria Ngai ekirite thiini witu ma tene na tene na undu wothe wikitwo hindi yaguo ni muthaka muno. Everything done in its time is beautiful. Tiure wekirwo ihinda ria iguru tari kinyu uguo ni kuga atiriri hindi ya kuriro ikora mundu agitheka ni kiundu gicogi muno no ngikora mundu urarira hindi ya gutheka hena gathina akoragwo muconyihere muno ni mundu ina thina ungikora mundu kwirwo agitheka mathiko-ini andu othe mathia makiuragia niki kiuru na mundu ucio kana hihi ni hakiri irarugamire kana irakiruga ni undu woguo akwirirwo oneka kindu giconyi mundu oro ucio ngimukora pati-ini akirira andu moragia riu okire ruga-ini guturehera maithori kari mathiko-ini turi no hindi ya gikuo akendere ciragio ngicabania muthuri hanja agithiaririte ni kindu giconyi muno no ni mathiko-ini gutire mundu ona atari undu ithe mura pole brother niguo na kone kana areka undu uria wagirire tondu kiu nikio kimera no ngikondu riria hata utari kimera-ini kiaguo wonekaga wi kindu giconyi na riria mwathani aturekereirie kimera kia maundu maritu ri aturekagiriria ni undu wa kiria tugutuika no undu ucio ukoragwo wi muthaka tondu he kindu ukoragwo ugiaka thiini witu gia kurehera Ngai ugoci tondu kiu no kiakoragwo ena bata nakio hindi ria aturekereria indo ta Ayubu ri akoragwo arorereirie uria tukumurehera ugoci na kiu aturekereirie thina wake ti ati ni ndehumbage goro na kama undu magoro tondu rimwe riu ithuiri kwanza ithu ta mundu twanarugama mbere no noguo ndehumbete ithu tino ni angiri kana rimwe kiratu ni kia ngiri 30 taini angiri 20 shati ni angiri 10 ndehumbete magana maya kiwa tiri andu kirateithia Ngai aca afatie kugia na riri na ugoci ni undu wa hau anjigite andu mandora magacokeria Ngai ngatho he muroire witu mwe akoretwo mucirika kwa ihinda irehu na thutha wa korwo ndio mwe twacamania akinjuria pastor uria muhonoku akinjira ona nie ne ngutura muria niki tondu riu ri ndoraga maundu maria ogerete na no urugamite ngaigua ona ndire ndiragera kuota ya maku koguo nie ri ndakorwo uguo no tari undu ugite ni unjikagira hinya kio mwathani arogoca kwa muturira wakwa ni hinya ra wira wa mundu ri basi Ngai enderea kiu kingienda kuhinya nduhinya ya kurehera ugoci na andu mature thiini waku ri urogocwo nie ngurira thiku 2 na hinyirike thiku 2 no gukorwo kuri mundu ungi uri ndoraga matuko make mothe akona wagerire giki no gitoria ati na nie no kurarira ndararira kiu niki no nie ne ngutobora ati mutungatiri no utuirie urio muhonoku na no urahunjia bas ona nie ne ngutobora aririkana maundu maria we wanagerera na we ndakinyitie kuota uguo angihitia coke na thutha ona Ngai no amuherithie muno na ndari maundu agereire niki kiwe watisho ne kadaimono kana iria ndigi gutumira athuri a daimono ugega ende mutungatiri mwe okire gwakwa oimete Miru
ati hari kaundu kamugiete miaka 5 na riu araugira ndakahunjia ringi na ni atigage mura oguo twi kiura gwa kugiete miaka 5 ri nie kigiete miaka 15 ndamorie tareka twendia kibiria niguo ndacoka miru kuhunjia ndigatiga ringi na njugaga atiriri kiu Ngai angeria mbere yaku ri angeria nigetha riri ngakuo ni hari rima riri ndukanagwe nie ndagwire na ngigia na gituma nyumire riu woka kura kamburi ndukagera u hena irima hari ona ya humbire thie mwena worio kana wo mutho ndukagwe irima riu ndagerire kio nigetha nguteithie ukuruta marima-ini no angikorwo ndiguteithia ukuruta marima-ini ri kugera hwatiki no teithio kabaita ngiagerete niki andu amwe mathia mbere ya aria angi nigetha riu ri andu aria matangihota kugwa marima na momirie na moimeri makoragwo hukumera ndukagera hatagera hari oguo umirire mwena urio ngi tondu ha hena irima yes na nikio ni wega ungiona mundu thiathiete mbere yaku ri ndawika nake hakuyo kamuhoya kirira nigetha ukinye hau ri wathire atia ari oka undu angikwira uthiago tuthiete o tutoranite ona Ngai andu muigire o mekire o ndakiriirio ihoya riakwa ndahoirio na riu nikio nginyete ha nginyete yes kugo ungikagera ha ndukanekio tondu kagwa haha mundu ucio ni aguteithia yes no riu eko ndagireire maundu maritu ngirwa bara ngitoria ngicoka ndakuona menya horo waku mundu rutaga na riake gwa irima nawe umi uguo ndoimire riu ngakonde mundu tari mugi very true itaramenya gitumi kiria gatumire Ngai atumethie mbere yaku na ngucire nikio wonaga twi kuria gicagi ababa weka kaundu wa muheni agakwira agakuria wahenia niki ukarigwo amenyera ku na riu urageria kumwenia hau agerie tena akihenania kana kaigua kwira wina miaka igana riu wahenia niki ni urona ta ndina igana ucia nyonete maigana yes aigua njira ciana ciakwa riu ri mutigecirie ta ndaciarirwo ndi muthuri uguo the murageria weka ndekire tene na kuogeka no gicora no gikate no kahanguoniri uri uku tondu guo arageria gweka ndekire tene na nginyitwo uguo ndirakunyita na nikio kwe kwauga ate muthuri ikarire njungware ona akura ukira kihikire muteigo very true tondu kihiri kirono hakiri ndaramenya hau oimire tene uramuona ukamuona karaini ka miaka ingi 60 no riwe ha tondu na 15 ri we wi skule cia ni mugi muno aito ni areka gathimu gwatire weru ati na ukuhingisha ndarona hau aragera we wagerire tene kirio tari no gathimu no wathondeka mibira ya maratathi we ndagurirwo we muthondeke ona ndoi kuhania maratathi uguo na matangaria thondeka mibira mahure aria ndoi guthondeka ngari ya kiria ya waya kana ya mabati ndagagurirwo kiarekerio hau atindikage na ni akonda gutisha neno thondeke nayo wathondekire yaku ya waya na ya makatoni yes riwe kwa hakiri ciaku ciari mbere yake tondu ndangithondeka niguo iciria ciragerio na agathondekerwo na niki ari ri kiria gitumaga Ngai atugererie maundu atuhe experience ngurani ni tondu kuri handu enda guciuthira twathianga ha mbere na kiria giothe geragera muturire-ini na muthikiriria unjigwe Ngai ni ari kurehera andu maragera kiugerete nigetha mateithie andu amari uka muturire-ini waku kuhoya kira na kuhoya uteithio ni aria maragera kiria wanagera tondu ikondo gerete kindu no gatobora no kahotana ri ona ukira mundu ayumiririe ri githukiuga atire you have no moral authority nduri na wathani na uhoti muiganu wakwira mundu umiria aiko we nduri we yumiriria ruo rutiguanagirwo na nikio mundu gwitu Ezekiel erirwo atire thie ithamirio-ini ikara ku thiku mugwanja koma kuria makomaga ria kiria mariaga iguo ria maiguaga kuma hau ri riu thio marathire riu akimarathira ndamarathira ehana mwitio ni aramenya kiria magerete ni acamite ena ruo na kumacaira ngoro-ini riu kuri ciugo atangimarekeria to ni amenya kiria mageragera anti kwenda kwao no mundu rathario hau onaga uria utari muhoi utari mwibangi we mumata mutari ndugu na Ngai we mundu tangiteitheka no tangireka to ndari akinya hau ukinyete Ezekiel akirwo taingira kuuma ri thie ku thiku mugwanja wone uria monaga uria kiria mariaga ukome kuria makomaga unyirio mahinyagiririo riu kuma hau ri riu thiko marage urathi wa thutho ni ngurani no ria wa haria kabere ohana wa Isaia ungithoma kuma Isaia 1 nginya 5
uria auga kugwatwo ni kirumi kugwatwo ni kirumi kugwatwo ni kirumi kugwatwo ni kirumi no riria onire mwathani hekaru-ini na nguo yake iyurite na akiona muraika oya ikara agioka akimucina miromo riu ndambirie kuga kugwatwo ni kirumi ni inyui ambirie kuga woi iya wakwa agitigana na aria akiamba kwirora ya githungu uga wo unto me na kuma hau niho Ngai yoririe no ngutuma na no gututhiera akiuga ndi handuma kuma Isaia 1:5 no wamutumite wewe tumite wira wake no kuga kwira andu kugwatwo ni irumi kugwatwo ni kirumi kugwatwo ni kirumi kugwatwo ni kirumi kugwatwo ni kirumi riria acinirwo miromo akiuga woi nduraga gatagata-ini kandu miromo ithahu na maundu methahu uyiya wakwa akinya hau Ngai akioria no tugutuma no gututhiera kiande ha mwathani nduma yes mwekero riu akiambiriria thie wike na mundu tare wakinya hau nionaga andu aria ange ta matoe kuhoya na ta matendetwo ni Ngai na ta matetirwo na kuo mundu maria mothe angienda kuga no ndari akinya muraika okena acine miromo yaku menya maria abatie kwaria na maria utabatie wakinya wiyeya wakwa basi mundu ni mambiria kwagira ona ndeciria atiriri Isaia atanurwo miromo arathaga maundu moru akirathira na mahiu na mogwati na ria andu meguthira no riria arikirio kuorwo iromo nginya kurio no gutumwo uguo na tha ici ndeciria o hakwa nie tha ici ni urakora andu aingi aria ithuĩ twĩtĩkĩtie na tumburaga na mate Jesu ni mwathani kaingĩ nĩ turumanaga mũno na kũrongoreria andũ maũndũ moru na kũhoyanĩra ũru kũrĩ ũiguaga mũndũ nĩ athiĩ kĩrĩma igũrũ nawe nĩ akũmenyaga niĩ hoyaga Ngai ũrĩa wa ma tiko hituranaga takutana katika anga na rugera ho no era trend ũguo andũ acio matiko morĩtwo ndarĩ arorwo iromo tondu rĩ ona akĩngĩthuthurio rĩ athiĩra anga tondu na kũhũthũ fulani iwe gake kangi muri kugo ni mwathani kambarari ũreciana mohotho maigana angĩorwo nginya maico na maniũrũ rĩu nĩgetha mathira mbaa kuorwo iromo akamenya Ngai nĩ thora enacio kũrĩ rĩu handũ hau kwarĩ tugutakutana katika anga rĩu akũhoyagĩra na tha tondũ nĩ amenya ũrĩa araiguire na icire ikara rĩu kĩtharĩka hĩtũkĩrio ha iromo atakĩrĩ ũhoro wa itherũ kaĩ hena mĩtheko hau hatirĩ na mĩtheko rĩu ndangĩenda gũkeworwo we na githĩ mwathani mũiguĩre thatu no mũrekere mahoya make nĩ magarũrũka nĩ ũndũ wa kiugagĩra nĩ rĩte kwĩrwo ũkire ĩni nĩ ũraria mũno nĩ ũraria mũno wakirio nginya na mwaki wĩna mũhahe mũingĩ mũno we no ũhoire mũndũ ũru tumia kanua kau ĩni atĩ we ndũngĩrathima mũndũ simply tondũ wena kohũthũ we ndũrona maku ũrona morĩa ũngĩ na rĩu rĩ na ndirĩ ndataũkwo nĩ ibuku rĩu ũmũthĩ nĩguo rĩandaũkĩra kidogo mũndũ wetagwo waĩrwo Sese nĩ uga nyani haoni kudule yes kuona la mwenziwe yes ĩndĩ ĩrone wengĩ njũnũku na nĩ njũnũku no tondũ ndĩonaga rĩ ndĩmenyaga nĩ wengĩ onaga nao nĩ nĩ ciothe njũnũku nĩ ciothe njũnũku nĩ ciothe irabatara kuorwo tũnua twacio ĩyo nĩ message njega mũno tondũ korira wa marĩ andũ aingĩ rĩ nĩ tũhoyanagĩra ũru na gũcindana na kwenda mũndũ ũcio ũngĩ amenye nĩ ũkũmenya niĩ hoyaga Ngai ũrĩa ukumenya nini yes niĩ hoyagĩrwo tũrambo na mũndũ ũcio angĩhĩtia tondũ gũtuĩke atĩ rĩu niĩ nĩ ndakũhoera kana nĩ twaticana nawe ingĩhĩtia thĩ hĩngwo kũgũrũ nĩ nginya nĩ kwanjia kwĩraha arathaka nau kiukia nĩ gĩkĩ ithe Ngai tu ithe witũ ciana ciaku rĩ kũrĩ marehanaga harĩa magĩthitangana ũkaga ũũ nĩ ngũraga tondũ nĩ athitangwo nĩ ũikara hau ũkamahoria na ũkamanyitĩra tondũ othe nĩ aku na kĩu nĩkĩo tũriganagĩrwo twahĩtania tũgacoka tũkauga baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake ũcio ũrehĩtĩra na wao yani nĩ mũrũ wa thoguo na mwarĩ wa thoguo na ndangĩmũhũrithania Hunjie aratwĩrire mwĩta mũtumia akwĩmenyagĩrĩra mũno tondũ nĩ mwarĩ wa Ngai God is your father in law kũrĩa mũtirĩtio wĩmenyagĩrĩra mũno ndaka ũkwendera kũria atĩ ũrĩa gathe mwarĩ wakwa ũguo angorwo ndũracĩirie Ngai nĩ your father in law na nĩ ũhoro-inĩ ũyũ wĩmenyerere mũno ciugo icio nĩ cianjaka mũno niĩ rũcinĩ na rĩu ndakĩona
jiko ya Ngai ihuire makaro ma kuora andu iromo tondu riu andu ingi ni aria matakiendagira andu maundu mega riu ri tucoke haria kiambiriria nigetha tuthio tugirikitie tora ndagika citu tukirwo no irathira mutarani muhunjia muini muonjoria mwandikwo andu mawira makuruta makurihwo mothe ni no nyende kumenya gutungata riu ri ni undu wa mwiroreri hihi kuria mutungataga kana kuria mubangite gutungataga tondu kuri mwiroreri ungithikiria igucigo icio ni njega no nyende kurumanirira na muhunjia ucio ni uranyita no nyende kuria kiuria kina muthomaga ha ni uranyita maundu ta mau kwa hinda riri ndi bureki bureki tondu riri ni ndiraigua haria ndirakoragwo ndirenda guthama na itanthi he andu ndari ngithama ho ni undu wa maundu matiganite ngithie haria ndathire ndirathama ndiramba gutika ni undu wa maundu matatiganite riu hinda riri ni gucaria ndiracaria ni kuhoya ndirahoya nguthie ha o ngithia ngirora akahe andu ingi ona ha guthomerwo ona wahoya Ngai ndangigwethera buroti kana horo ni uthi wiyethere ni uhoe no coke wiyethere ucio ni kio Ngai augire ati uria wigirire na mutumia ni kuma he Adamu ni atigire u ni uhoe no coke uhingurie maitho riu koguo ndirahoya na ndirahinguria maitho na ndiracaria handu na nigetha nyambire riu kwa hinda riri mundu anginyenda u no anginyirire na thimu na jikara ha githura ikia 45 mundu ungeigua hakuwe no ende guka no ngumuhe appointment no katuonane kwina office ku ni ndika office dindaga moka iko ke bisirete kira uthi handu tunyua cai tukiaragia ni horo wa ko isi gwa gucamania ni kuingi undu ucio ni mwega na no gu support igana kwa igana hau horo wa wotungata na nitukoretwo twina mawira ta mau mati ugakoraga ati ni kuri mundu wendaga gwika wega no akarigwo gwika wega na njira iriku ni gucenjetie muno ihinda-ini rituri na ni njui wira wa maundu macio ahunjia ni tucambite muno mundu wothe uraheana uhoro mwega na njira o yothe ugakoraga ni hareheragwo kiamia kimwe ciamia ciothe na ni kuri andu makoretwo magietha utungata uria wa ma na wa kihoto actually na guku mitambo-ini no yandikio kiigaga ni tukoretwo na operation ya andu itu matigutunywo ringi ni tondu uria ahunjia marera mundu urute sacrifice kero kuguka wanyu na ni kuri andu mendete muno kurathirwo ni tukoretwo na cases nyingi muno ona kuri ahunjia makoretwo magiuka guku na thaa ici ni tumarugamitie ni tondu wona moka maheana namba ciao cia thimu ni urakora ni maratunya andu reke huthire kiugo kiu tondu urakora nginya marambagi ni mahoya wakora ati view ni mundu wa muhurira thimu ringi mwana wake ni arorire kana ni aingatwo nyumba ni yahingwo ahurira mutungatiri ucio thimu amwire riu ni twinja na ciana ciakwa ukaigwa muhunjia ucio aramwira atiri amba wethe gicunji wingie ituhoe neja kana ringi mwana thibitari ena gicunji na yaremetwo ni kuriha nyumba kana ringi mwana thibitari ringi mwari withe witu kana muru withe witu ri agakuhurira thimu agakura mutungatiri ni no nyende undeithie tuhoe ni undu wao no ugakiigua muhunjia mureri ugwetha ciringi 100,000 nigetha tuhote kuruta igongona riri nake muhoerwo akauga atiri ni ndina 50,000 nake muhunjia akamwira atiri kigongona won't work na 50,000 na ndirakwira maundu maria ni nyonete na nga witness nginya guku kuria ahunjia riu hitanitie nao na kamera riu mutigucoka guka guku ni tondu wao no ona gutuika ringi erori aituma tutiuka ha tukamera oguo no onaga ringi ni twahura mundu buriki tondu ndungiheo kesi ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ya gatano uriragwo munyitanagira na andu ariku ona uhana otao na ni kuri ahunjia mokaga o guku mahana oguo waria na mekuo ukaigua ringi mundu ni arenda gwetha handu nigetha
take wa njongo nigetha twake handu turithomaga na ukona andu aya biu ni merutira na mbeca cionekana na twetha handu na kigongona giako no horo ucio ndu Ngai akagocwo na andu makona Ngai tariu gitumi ona kinene muno kia ngoro ati no nginya tuke nawe tondu nie ni ngui nie ndina wira waku kuria turutanitie nawe na ha tukinyite nie ndaigua gacikandu ona kamwe ndikwenda kuga honokio waku ni ndiwe tondu Ngai no womenyaga no kuringana na uria andu matwaranaga ni umenyaga mithire ya mundu mitugo yaku ni ndimiwe uguo ona no ngene muno ndi ha mitambo-ini no yanikio kiigaga ngira mwiroreri wa mitambo yanikio kiigaga mutungatiri macharia kana muru wa ithe witu ni ndimwe wega no horo uria aheanaga na no nyende akuhe namba yaku ya thimu ni undu wa twambiriria gwetha kiwanja haria tukwanjia riu tukwamba kurizi twambaga kurizi na tugetha hema na tugetha itita 10 kana 50 riu tukanjagia kuhunjagia hau nigetha we ukwenda gu support mutungatiri o kire ungikorwo nakio na ningwiraga kaingi muno ithuĩ tutiraga ona ngoro ni ciringi ciaku 10 kana 50 kana 100 na nie ndiri hindi ngatiga kurehe aheani uhoro uria mwega wa Mwathani Jesu aheani kirira kiega na atarani ndigatiga kumarehe guku mitambo-ini yanikio kiigaga na ndiri hindi ngahurirwo thimu ni mundu anjire ena thina either ni thiro wa thibitari kana ni irio cia kuria twage guka nake haha ni muronire hindi ngitukite na andu aya makoragwo na mawathe marehagwo ni muthuri ungi murata wakwa witagwo Kihanya wa Kiambu onake ni ari wathe gutiri hindi tukaga guka kurugama no mwe witu uguo undu uria nguhoya muno ni ati mutungatiri ni gututira namba yake ya thimu na ni ngwenda gukage riu tukamaheage uhoro tumahunjirie yene guo gweka riu tumahunjagirie uhoro tukimaririkanagie murikane turetha kiwanja na twakiona tuthio hau tumere kiwanja ni giki ni turonire giki ni rathikiriria na ucoke umahe ciugo ciaku cia mwisho thiini wa program ino tweka muthenya wa umuthi no mahe namba yaku ya thimu Kenya begwete hau auga andu mararutithio magongona na ki yes muhunjiro anderie ndahonoka ri he ndimwe twathira handu twambagiria kanitha akewa iho itari ndariganirwo kuma 1982 oigire atiriri undu wothe uremete thakame ya Mwathani Jesu gutire igongona ringi ringirutwo nigetha hoteke gutire riria mburi ria ng'ombe ria ki gutire igongona ringirutwo ria kuhota undu wothe uremete igongona ria rutirwo ria guita thakame ya Mwathani Jesu yes na kiu nikio ndire ndugamete nakio no ndugame nawe tuhoe na maundu macio mangi mothe no ndungindeha mahoya ndio ciria atiriri ngikoi na mwana muremi ndimuhoere agaruke riu ngindeha bia cigana ni undu wau agaruka ndungihota na koguo ri bia ni irabatarania kihunjio-ini no ndihunjagia ari biashara unyite wega na ikio njigire ndirutagira na moko makwa na taru he andu ndirahunjia miaka iri na ndiaumira ona muthenya umwe hunjitio horo wa kuruta muthenya umwe aca taru kirekanire kina maundu maingi muno makirite kuruta na philosophy yakwa ni atiriri ungihunia mahiu ri na makome na ugima wa mwiri nimo magwitagira iria no nduthi yaku mathaitha ungithaitha ng'ombe hutu ndingikuheiria ungithaitha ng'ombe ndwaru ndingikuheiria ko ni hunu na ni no gimo wa mwiri ithumburagwo ni iria gagwitira na koguo wira wakwa ri tiguthaitha ng'ombe ni kumegea kuria na gutigirira ni no gimo wa mwiri yes oro uguo tu yes na nikio mundu gwitwo Ayubu augire atiriri rora mahiu maku ria mahana marikuheaga iria na maguoya ndukahuta na ndukahotwo ni hao tondu ithondeka mirigiti na maburana na uguo niguo ndurite kuma ria ndambiriirie kuma ria ndaigirwo moko uguo ngituika muhunjia 1998 yes na Ngai ni aginyetie haria aginyetie riu ri namba yakwa ni 07 yes 22 0722 68 11 49 joke ringi 07 22 68 11 49
ikoragwo yo ni mathaa 24 ta ya ndagĩtarĩ. Yes. No riu utuko ndugakihuragire ni mathaa makwa na family. Yes. Uhuragire muthenya. Yes. Ndio ugakihe kahinda akwa na family yako. Yes. Na ukuri andu angi mahura thaa 5 thaa 6 cio tukati mutungatiri nguhura ngugeithia. Maundu ta macio ti mega. Yes. Riu akwa ni maundu kwenda twaria na ki uhuragire muthenya gwakinya kuma 11 thinacara. Riu gwakinya thaa imwe kamenya ndaingira gwakwa. Yes. Riu reke ngia na kahinda akwa na family to na andu angi matungata 24/7 ni mariganirwo ni family. Nginya ciana na atumia magathura kihunjio kiu kiao. Ni horo wa ma. Na no wega kwaria uguo uhoro konie namba ya thimu. Tondu namba ya thimu ni ritio ciayo. Ni gucokera namba ya mutungatiri official ni 0722681149. Ni wega tutaithanagie o ithue enyewe o mundu na mundu uri ungi maundu-ini maria mothe makoragwo magituhinyiriria. Ngwiraga riu ni ria ndikuriugaga ati nigetha tuhingie watho uria Ngai witu athanite. Mutungatiri Mr. Masharia nie kwambia guka guku nigetha atuhunjagirie uhoro uria mwega. No wangenia muno hindi ria wauga atiriri ng'ombe hutu ng'ombe hinyaru ndingikuheiria no ng'ombe ingihuna actually ona iria ukora rigiiteka ni wotengeraga na ndo nigetha uke umikame haria wariganirwo ni atiriri nayo ingikamwo iria riume ritige kumicina ikenaga iguaga wega. Ugu ni kuga atiri hindi turaheana uhoro mwega wa Mwathani Jesu riria andu magũigua mahona mona mawira aria arwaru meciria mao magia nogima ni gukena makenaga na makiriragiria kuigua tukiuheana kaingĩ ma andu aya ni moyo uhoro wa kuruta na ni moyo nginya uria Ngai acokagirio ngatho ona matirabatara gutinda magibundithio tondu turi agima kiroho turi agima kimwiri ona meciria na nikio Ngai witu atuheire meciria nigetha twiciragie. Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega inyu twamanire na inyu ni twarikania hamwe na inyu. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime muno. Asanteni.